Iria rĩa Oroborosat rĩrarĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũhuka nĩ ũndũ wa riũa inene, ĩndĩ rĩu riri warĩo nĩ ũcekereirie kuma hĩndĩ ĩrĩa mbura yambirie kuura. Kumana na ndeto ya gĩko gĩkĩ kuma mataũni-inĩ marĩa marigicĩirie gũikũrũka na kũnyaga iria-inĩ rĩu, maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũnyitanĩri na ikundi itarĩ cia gĩthirikari cia kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩ matabanĩtie gĩthomo kũrĩ mũingĩ wa taũni ya Kasuku nĩguo kũmonia bata wa kũgacĩrithia ũtheru. Nĩ twabundithio ũhoro wa ũrĩa tũngĩ recycle plastic na organic waste na ũrĩa tũngĩona mbeca kuma indo iria tũteaga. Tũkwenda kuonia andũ atĩ waste no ĩkorwo ĩrĩ mbeca na to kĩndũ gĩa gũteo. Leo wametutembelea hapa kwetu Kasuku ili kwamba watu sensitize na mambo ya waste management hata na pia kuconserve our lake, which is our biggest resource here in Kasuku. So tumeshukuru mafunzo wametupea. Hamwe na gĩthomo nĩ mahotete gũtheria gĩko taũni-inĩ ĩno nĩguo gũkĩgirĩrĩria gũikũrũka na kũnyaga iria-inĩ, amu ndeto ĩno nĩ ĩthũkĩtie ũtũũro wa nyamũ na nyoni cia maĩ-inĩ. Wale wote ambao wameshiriki katika zoezi hii ya leo, pia tumefanya usafi wa mji wetu. Mji wetu wa umekaa na siku mingi na challenge ya waste management, lakini leo tunashukuru hawa wageni wametutembelea na tumeungana nao kufanya usafi hapa kwetu Kasuku. Monetie mũingĩ mĩtaratara ya gũcenjia gĩko na gũgĩtua kĩndũ kĩngĩhũthĩka na njĩra ĩngĩ, amu kũgerera gĩko gĩkĩ no mahote gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Purpose nene ya gũka haha yuma tondũ Gathuku nĩ upstream town na hena Lake Olbolosat na ĩ located downstream. Gĩko nĩ kiumaga gũkũ rĩrĩa kwaura na gĩgathiĩ gũthũkia lake. Koguo rĩu nĩ tũkwendaga andũ makona ownership ĩyo ya kũ manage waste wega na mone mbeca kuma waste ĩyo, na mũico mũico tũ conserve Lake Olbolosat na gĩko gĩkĩ kĩrauma haha gĩtigakinyage kũrĩa kũngĩ. Maugĩte marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahanda mĩtĩ kwa ũingĩ nĩguo kũnyitĩrĩra tĩri ndũgaikũrũke iria-inĩ na gũthagathagia nyamũ na kũnyihia ikĩro cia maĩ. Ĩ hena opportunity nene tondũ rĩu andũ acio tuma nao, tuma na andũ a Mob Industries, tuma na andũ angĩ makũrecyclaga organic, mokire nacio waste icio, tuona cuba iria tũteaga, baibũ ĩrĩa tũteaga, na rĩu matuonia end product iria mendagia na nĩ cimarehagĩra mbeca. Koguo nĩ opportunity njega mũno ya kũrehera andũ mbeca. Matarĩirie bata wa gũtambio gwa gĩthomo gĩkĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahota kũramata gĩko ũrĩa kwagĩrĩire. Tuko na program ya serikali ya kupanda miti na kila mwezi ile Friday ya kwanza huwa tuko na Chiefs Climate Action ambayo huwa tunapanda miti. So tunashukuru pia hata wao wamesema tuungane na wao. Tuko na hiyo exercise ya kupanda miti hapa kwa station ambayo pia nao tutajiunga na wao tupande miti. Ngwatanĩro ya ikundi ici nĩ ĩgũteithia iria rĩa Oroborosat kũgĩa na maĩ matheru nĩguo gũteithĩrĩria ũtũũro wa nyamũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.